Nginyagia rĩu andũ 380,000 nĩo matarĩ mariha mbeca iria makombeirwo nĩ ruhonge rwa ngombo cia mathomo Helb, thiirĩ ũrĩa rĩu ukinyite ciringi birioni 42. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruhonge rũu matari augĩte arĩa matongoretie harĩ kwaga kũrĩha thiirĩ ũcio nĩ marigitari, atari a mathabu hamwe na mainjinia, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia ũramati mwega wa kĩgĩna kĩu. Akĩaria mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Monari augĩte nĩ mararutithania wĩra na honge ngũrani cia ũheani wa marũa ma wĩra kũrĩ arĩa matarĩhĩte thiirĩ wao mandĩkĩtwo nĩguo kũgeria gũkinyĩra mbeca icio. Akiuga makoretwo makĩamũkĩra ciringi mirioni 500 o mweri, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca icio irĩ kuma kũrĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC. We have 380,530 defaulters. And how much are they holding? 42 billion. If we had this 42 billion today, it would be a very good story because we will not be talking about any deficit anyway. This is a pain point. And out of these 380, 109, their loans matured this year. That is the most current. So if you remove from the 380 and you remove 109 students, it gives you a difference of about 270,000 students from the previous years. The current cohort that matured this year, and you can see the graduations we have had, is 109,000 students who have just finished university. Now, the repayment status per profession, you can see the best payers over the years have been teachers, and mainly this is because they pay through TSC. I must commend that TSC has been very, very supportive. Today, every month, we are getting over 200 million check from TSC. Out of the 500, I say 200 million is from TSC.